So nashukuru Mungu na Mungu awabariki sana. Itũũra-inĩ rĩa Mwairũ 7 Marumanet nĩkuo gĩkundi kĩa andũ arĩa marahona kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia magomanĩte. Na niweka hope sana sana, nitasema kuna individuals. Ndumo ya gũthĩa rwĩmbo ndũngĩciria andũ aya no maine ũũ matarĩ arĩu ĩndĩ rĩu maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ũingĩ wa meciria. Elias Chege ũmwe wa arĩa manahũthĩra ndawa cia kũrebia akoretwo akĩrigitwo akiuga ekorire haha thutha wa gũkorwo akĩnyua njohi na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 18. Ona ũngĩnjũria ũmũthĩ atĩ kana nĩ ũkanyua njohi rĩngĩ, anja yakwa ĩkoragwo ĩ simple, one day at a time. Njikaraga mũthenya ũcio wakĩa ngera Ngai amenyerere mũthenya ũcio, na hwaĩ-inĩ ngĩkoma ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndakoma ndĩ sober. Chege aroiga kuma atua itua na akĩheo kanya ga gũtiga ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ũtheri nĩ ũcokete mũtũrĩre-inĩ wake. Ngĩiguithania na andũ, customer ciakwa igĩcoka, maũndũ maingĩ, ona afya yakwa nginya niĩ ndageragia kũrĩa ngaremwo. Niĩ ndarĩaga, ndanyuaga njohi ya ciringi ta 200, ngacoka ngathiĩ okorwo nĩ ranji ngathiĩ ngatinangĩrio mandathi 2 ngekĩrĩrwo thubu, ngekĩra biribiri ũũ ngeciririe nĩ nyanya, twamĩtaga chabua. No rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ at least ona nĩ hotaga kwaria na andũ. Andũ aya makoretwo magĩteithĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩa St Martin. Dennis Wanjara agĩtarĩria mũbango ũyũ nĩ ũkũrĩte andũ aingĩ. Haja ya kuwalete pamoja ni ili waweze kureconnect, kwa sababu wengi wao hata hawajakutana, hawajapata nafasi ya kukutana, waweze kureconnect. Lakini sisi kwa ofisi haja kubwa ni tuwalete pamoja na tujue wanaendelea namna gani. Kũnyararwo kwa mũkwo na kwaga ũnyitĩrĩri nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma andũ aingĩ gũcokereria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Maugĩte thirikari ĩrĩ na itemi inene rĩa kũgacĩrithia ũtũũro wa andũ arĩa marĩ na wendi wa kwĩyeheria mũtondo-inĩ ũyũ. Kũrĩ aciari arĩa mahũraga ciana ciao, yaani kũmathinĩkania na kũu. Reke ndĩmwĩre njohi ĩthumbũrĩte kila mũndũ, kana nĩ neighbor, kana nĩ kanitha, kana nĩ bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhutie nĩ njohi. Andũ aya nĩ magĩrĩire kũnyitĩrĩrwo mũno tondũ, and especially the early, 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 rĩu, ihinda, early stages cia recovery, agendaga kũnyitĩrĩrwo mũno, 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 tondũ ahana itu, ahana itumbĩ. So ndĩrona no encourage the community kana mũndũ rĩngĩ angĩkorwo ena resources gũteithĩrĩria andũ arĩkũ, andũ aya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairo 7 Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.